Amukira ngeithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuku wa umuthi mahinda mangi mega turacemania nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro cigerete wega thaa 3 cio tuku na ngakena muno ni undu wa kunyitanira nawe muthenya uyu mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto akorirwo akifunja ndudu yake ya maminista kwiragwo kana aria maugaga kirauni ni kirauni ki mutwe gia kinyathi ni ifati nake muthweri akiuga guo ya kuhoya ndihumbagira mothe ihumbagira rimwe kuri andu hihi marekoretwo na iturwa nene ici cia maminista na maundu ni macenjirie gike ni kiririkanio kiega kuri we hindi ri uri handu hahuthire uria kwagiriire he hindi igoka wehereho reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuku wa umuthi. Dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. President William Ruto kufuta ndudu yothe ya maminista otiga minister munene Musalia Mudavadi. Minister cogutire wira maraturutagira ono mothe marari toro. Kenya na atongoria matiganite kuruta mawoni ngurani thutha wa president kufuta ndudu yake ya maminista. Andu atano gukwira mutino-ini wa barabara mwena wa Kaharati barabara-ini yake no guthie Murang'a thutha wa ngari nini kuguthana na lori. Na ruhonge rwa magoti na atongoria gucakaya gikuo kia mucirithania David Majanja makiuga bururi ni worwo ni mucirithania urerutĩire wĩra-inĩ wake. Orege mwirari mwende ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha na tukiambire ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni afutite wira maminister thia thirikari yake na munene wa watho Justin Muturi otiga minister munene Musalia Mudavadi uria nowe minister wa maundu ma nanja wa bururi kurumirira kiria ugite ni guthikiriria mateta na mendekithia ma muingi wa bururi. Hindi ya giikaro na ndikia mohoro akianirira kufunja ndudu yake ya maminista, president yahithuritie mubango wake wa kumba thirikari ya urumwe wa kibururi iria gukorwo na uthio wa bururi uri wothe. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya ni egwikinyite igongona-ini riu na ni oratwambiriria na riboti ino. Thutha wa guthing'iririo kunene athurime maabitha nene ya thirikari yake neherie mwa maminista ake, mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto nioete moko iguru na kufuta wira ndudu yake yothe ya minista na munene wa watho Justin Muturi otiga minista munene Musalia Mudavadi uria noe minista wa maundu ma nanja wa bururi. I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. Kuringana na mutongoria wa bururi itua riri akinyaniirie thutha wa guthikiriria makaya na mendekithia ma Kenya makiria mbeu njithi aria makoretwo magitabania mirurungano makihinyiriria bata wa kunyihia mahuthiro ma thirikari gufunja ndudu ya minista kuonania uigiririku wa thirikari hamwe na mangĩ. I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history. Thikũ igĩrĩ hĩtũku president ni atabanirie gĩikaro na mutongoria wa mũng'ethanĩro na makianĩrĩra mũbango wa gũtabania mĩario ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma bũrũri kũrĩa gwacokire kũhithũka atĩ nĩ maiguithanĩirie kũmba thirikari ya ũrũmwe ta njĩra ya kũng'ethanĩra na mateta ma mũingĩ, ũndũ ũrĩa mutongoria wa bũrũri harĩ ndũmĩrĩri yake onekire gwĩkĩra ũritũ agĩtarĩria mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩra wa gwetha maminista erũ. I will immediately engage
in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have. Kwa ihinda rĩrĩ mawĩra na motungata mothe ma maminista maigĩtwo moko-inĩ ma andĩki a karua honge itiganĩte thĩinĩ wa ministry ciothe. Gũkũ president eranĩire gũtacũkia makinyo na makĩria itemi-inĩ rĩa kũnyihia mahũthĩro ma thirikari. During this process, the operations of government will continue uninterrupted under the guidance of principal secretaries and other relevant officials. I will be announcing additional measures and steps in due course. Makinya mangĩ mũtongoria wa bũrũri akoretwo agĩtabania kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Nĩ kiumia kĩhĩtũku kũrĩa anĩrĩire gũbunja honge 47 cia thirikari na akĩiga mawĩra macio rungu rwa ministry itiganĩte. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ mũtongoria wa bũrũri wa Kenya gũbunja ndundu yake ya maminista thutha wa ũrĩa warĩ president wa gatatũ wa bũrũri ũyũ mũtigairĩ Mwai Kibaki gũbunja ndundu yake ya maminista mwaka-inĩ wa 2005 thutha wa kũhotwo kura-inĩ ya mawoni ĩrĩa yatanyĩte kũhe bũrũri gatiba njerũ. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũthikĩrĩria mateta ma Kenya na gũbunja ndundu yake ya minista, rĩu maitho mothe mekwerekerio harĩ mũtaratara mwerũ ũrĩa ũkwambĩrĩria wa gũthura minista erũ ũndũ ũmwe na mũnene wa watho bũrũri-inĩ. Ngerivotera Kameme TV kuma Thingira wa Iregi, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ya Kenya nĩ marutĩte mawoni matiganĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũbunja ndundu yake ama minista gĩcunjĩ kĩnene gĩkĩonekana kũnyita mbaru ikinya rĩa president rĩrĩa maugĩte nĩ kĩonereria kĩa mwerekera mwerũ maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere wa bũrũri. No na gũkĩrĩ ũguo wa Kenya mena mendekithia marĩa mabatiĩ kũiyũkia mĩeke ĩyo werũ na igũrũ wa ũguo makoria president eke mogarũrũku makĩria ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u aratarĩria. Gire muno ngina kundu gugwitwo kwa ma PS tondu nao no magicangĩire gukorwo kwina hurunjiki wa mbeca cia muingi na nĩ abatie kunyihanyihiria muingi murigo riria gubunja ma minister macio kana gubunja cabinet yake na maiguĩtwo no sawa no o rĩngĩ no wega kwĩũragia atĩrĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩtũmaga maũndũ mamwe magoka gũcenjia kana rĩrĩa andũ manegena nĩguo kũrĩcenjagia ũndũ because kũrĩ ona repercussion acio no mainũka mũciĩ-rĩ mathiĩ nao gũthiĩ kũ mathikũ ona mathiĩ inegene akorwo no ahote aingĩre kona guothe ahote gũbagia guothe eheria andũ arĩa matarutaga wĩra andũ arĩa matatũteithagia matweherere ũguo wabuta maminista macio igĩra thirikari-inĩ yaku to maminista mena kasoro kwĩna mawĩra mangĩ mekuo na itĩ ingĩ ona citarĩ na bata kwĩ andũ angĩ meku thĩinĩ wa thirikari iyo mena makesi ma corruption. Tarĩu ministry ta education ukona ministry ta ĩyo ĩthiĩte cokete thutha ũkĩringithania na wathani ũrĩa ũrarĩ ho minister ũrĩa ũrarĩ ho wetagwo Makoha ukona gũtirĩ wĩra ũrarutwo. Mothe mararĩ toro tondũ yarĩ reward ya gũcokerio nĩ ũndũ wa siasa iria mekire. Rita rĩrĩ tũramũria atũthurĩre minister arĩa capable arĩa magũtũrutĩra wĩra ũrĩa wagĩrĩire na nĩ ngũria president witũ tondũ nĩwe president na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ thaa ici ndagatuongerere ithuĩ ucuru ũngĩ nĩ ũndũ ekĩre ma minister aingĩ anyihanyihie nĩgetha maũndũ maya matũnyihanyihĩre ithuĩ Wanjikũ. Thakame njerũ nĩ gwĩkĩrwo thirikari-inĩ na thakame ĩgũkorwo ĩgĩtungata andũ ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha agenda ya president ya bottom up economic approach ikorwo ikihinga ta ũrĩa wendi wake warĩ hĩndĩ ĩrĩa twamũheaga kura. Ma minister nĩ morie wĩra nigetha meko kiundu gikoragwo gya kubota kuoneka aria marutaga wira ona thirikari yengi yari kuo ta aria metagwo Mama Tiang'i na aria mangi kwimo twaritwo na maki perform koguo ni matige kuigwa ati tondu ati anga ni okire na kiama kiriku kana kiriku. We want a transparency nigetha ma minister mabote kuruta wira uria kwagiriire. Ma minister ma Ruto mothe maina ruta wira uria wagiriire asa ma advisor ma Ruto na ma minister wira wao ni mbia cioka cia misaada kana iria ingi ciuma kurairauma ni kwikira mbia mubuko na kuroraga mundu ukona athi kucere na ngari njega
na ena maundu make ira andu laia irathina thini wa mathitari matendawa. Ndio rais tumemzoea na mtu wa tuta. Manake nchi ilikuwa ya zama. Sasa Mungu ametukubalia maombi yetu, hayo kabineti imefutwa, walete watu ambao watatusaidia. Tuna watoto wamesoma university. Hawa mawaziri kabla hujawapanga, tengeneza mishahara ya waziri anaenda kula ngapi. Akiona itoshi aipe utie yeye ndani. Tugithie na mbere mwirori mwende ni ati bururi wetereire kuona ni ikinya ririku mutongoria wa bururi William Ruto egutacukia thutha wake kubuja ndundu ya maminista riria arageria gucokia mwihoko kuri ya Kenya wigi wathani wake. Ataramu a uteti maugite ati kwaya gukorwo na atongoria aria marugamirire thirikari ya hau kabere o ndumwe na bunge a hau kabere megukorwo magicoka wathani-ini wona thirikari ya urumwe wa kibururi ya thondekwo. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ino. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ mĩthiru, President William Ruto ekorete arĩ gatagatĩ ka ihiga na handũ homo akĩgeria kũramata ũteti wa bũrũri, ũteti ũrĩa mũthia ũronekana ta ũrakararia ũhĩgĩrĩru wake ũteti-inĩ o nginyagia kũmũtindĩkĩrĩria gwĩka maũndũ matiganĩte marĩa aya gũkorwo ndonete ta mangĩhanĩka. Na kwa rita rĩa mbere thĩinĩ wa mĩaka 60 ya bũrũri wa Kenya, watho wa kĩgĩna nĩ ũrateanĩirio mwaka ũyũ, President Ruto agĩtuĩka wa mbere gũtua itua ta rĩrĩ, no nĩ thutha wa gũtindĩkwo nĩ Akenya arĩa mararĩ na matũkũya ma magoti marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩigĩrĩra ciande-inĩ cia Kenya kuma ingĩra wathani-inĩ. The mwananchi is already very squeezed, and then this goes up by this percentage, this delta. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill. Ti ati undu ucio urajirie ni undu wa finance bill. Karari o kaundu karathiite kaimbite. Matua mangĩ marĩa president ekorete agĩtua ihinda-inĩ rĩu nĩ kũgathĩka mĩtaratara ngũrani ya kũnyihia mahũthĩro ma thirikari, ta ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria gwĩkĩra kĩrore watho wa IEBC, na harĩ kĩrĩa kĩronekana arĩ gatũrũ ka ũhoro nĩ gũbunja ndundu ya minister. We will use the money that we will borrow to protect funding for some of the critical areas that the people of Kenya have asked me to protect. Turona William Ruto uratuika very reactive instead of proactive. Proactive ni kuga atia ni angiathomete na agathikiriria mathina ma bururi na nikio eragwo kaya takinyagirio intelligence report. No president augite ati mogaruruku maya matiguthiragira hari kweheria minister ake, na riu kuri na ciuria cia ni kuithanwa ria kiri kwerekerio. Ataramu makiuga ati abunge aria marugamiriire utongoria wa thirikari bunge-ini maya gukorwo nio mekugwirwo. I will be announcing additional measures and steps in due course. No a sacrifice aratake tashi aria me bunge, kiranja wa bunge, chairman wa budget ama sacrifice na reconstitute committee icio ciothe cia bunge. Hii nigetha agerie kwira andu atiriri nie ti nie muru. No kũgũagũa gwa president na matua make maisha ikuhĩ kũronekana ta kũrathiĩ mũgarũ na ũrĩa Kenya moi president arĩ mũteti wĩna ũcamba, na kũrĩ na kĩũria gĩa kana president ni kuhahukite na gucungiriria matua maria aratua, na kana ni matua maritu marihe thogora wa kiuteti muthia-ini. Na nikio urona riu ni ajitie ku operate na panic, tondu riu uri areka kuringana na dictates cia Gen Z uria maramwirite. No korwo ni astikire no uria erire Gen Z ri, na nikio raigua makimwira atiri hatire bata wa dialogue. Kenya makoretwo na mutarada wa maundu maria mangienda president ahingia angikorwo ni nginyagia wathani wake witikirike ni muingi, na meciria makana president no ekore ahotereirio makiria ni mareyumiria. Legitimacy yake ni through andu aria mamuthurite, na andu acio mangiuga mundu uyu tutikumwenda ri power yao no kumioya mangimioya, koguo presidency yake no kwagegiaga legitimacy. Mĩario-inĩ yake president ahinyĩrĩirie atĩ agĩthondeka thirikari njerũ nĩ egũkuruhania atongoria mĩahũ yothe ya kĩũteti, no angĩkorwo no atue itua ta rĩrĩ, ataramu marauga no ekarange. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations with the aim of setting up
a broad-based government. Na uria arauga ni ati nenda guthondeka thirikari ya national unity thini wayo iri na andu azimio. We don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen. Hihi undu uria mwega angika ni niguo ingiuga ni ku negotiate. A negotiate eke half term. Eka half term auge atiriri nie ni ndetikira ndire na mbica njega ya bururi uyu ni nguritaya honorably. Na inyuere muthie githurano muthure andu angi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Mwiroreri riboti ya Kimani Wangũnjiri niyo iratunengereria mweke wa guthumura no ndugathie kuraya ndiracokereria na mangi maingi o ndu mwe tugukona mutaaramu wa maundu magi uteti niguo tukorwo tukirora gucenjia gwa thirikari kuhana atia. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care yako nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Orege mwirori mwende gakunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite thiini wa mutamburuko wa mohoro utuku wa umuthi na tuingire riboti-ini gimaine na kamiti ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini EACC na ni ati kamiti ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini EACC ni gwetete ministries na honge ciacio ta gaturu ka ungumania na uhorania wa mbeca cia muingi. Riu kamiti ino ekiuria maminista amwe makoretwo makigunikira kana makoretwo makiguna na mbia cia muingi makorwo magitacukirio makinya ma kiwatho guku angi makiurio magathike mitaratara mikinyaniru ya gutigirira ungumania ni wahitanwo naguo wabici-ini cia muingi iria rungu rwa ministry ciao. Mwandiki witũ Bataru wa Mwangi niwe tuharĩrĩirie riboti ino. Kamiti ya kuhurana na ungumania ya EACC ni yaritie cararuko iguru rigie ungumania makiria wabici-ini cia muingi. Niwe kiuga maminista na honge iria iri rungu rwao nio makoretwo makuite mburitatha hari wici wa mbeca cia muingi. When you have a minister, you're telling him this person has a case with us. And actually, the case is in court now with the DPP. That ministers go with impunity to appoint that person as CEO. Tomorrow, when that CEO steals or mess up, you come and say EACC is not working. Hindi ya gikaro gia gukungwira muthi wa kurana na ungumania gitaro-ini kia Africa, EACC itariria ati amwe ya maminista makoretwo metikiritie ungumania ministry-ini ciao nginyagia gikiro gia kuhura maabitha aria meyumiria hari kuheana utheri wa uria mbeca cia muingi ciagwo. Heads of various ministries, departments and agencies of government within have attempted to obstruct and frustrate whistleblowing. We talk and talk and talk again, but we go back and steal and steal and steal again.
Ningĩ gwĩtĩkĩrio kwa ateti arĩa marĩ na macira kũhũranĩra iturwa cia wathani no ũndũ ũngĩ ũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene harĩ mbara ya ungumania kũrĩa makoragwo mahetwo kanya ga kũiya makĩria na kũgitĩra ũici wao. Some members of parliament who have got cases, they have been convicted. They are serving as members of parliament, taking advantage of the clause that the chairman has talked about until all legal avenues are addressed. But wewe ukiambiwa shambani kwako uandike mtu ambaye ni mwizi wa kuku ule ametoka humwandiki. We have enough money in this country. But we as a people have placed this thing called corruption as the only business that we do. Mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z ĩkagwetwo gũkorwo ĩrĩ kĩonereria kĩa atĩ Kenya nĩ anogu nĩ ungumania ũtakinyaga mũthia. People will call Gen Z, others will call what? But there's one message other than other messages by the youth that we should fight what? Corruption. They want accountability. They want us to account to the money that the government has in terms of projects. Kuna EACC ĩkoretwo ĩkĩendekithia watho wa kũgiria arĩa othe marĩ thirikari-inĩ kũrutithania biacara na thirikari. EACC ĩkagweta amwe ya ateti makĩria bunge-inĩ ĩrĩa ĩbatiĩ kũhĩtũkia watho ũyũ ya Senate ta mũhĩnga mũnene rĩu watho ũyũ ũkĩona ta gacĩra kega ga kũgitĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ. One of those senators who shouted that we should be disbanded, he has a case with us. So to me, I'm just looking at one of them as a brothel owner who is trying to condemn prostitution. And you can tell him that. We have a case against Chute. His full name is Mohammed Chute. He was one of the senators who shouted that we should be disbanded. Hadunia Kameme TV, Retora ni Bataru wa Mwangi. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ itua rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũbunja ndudu yake ya maminista othe o tiga minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ kwehereirie a Kenya amwe a maminista arĩa marahũthagĩra wabici ciao gwĩthũnũrĩra mũingĩ kana gũikara maica maigũrũ. Ũrĩa ũrarĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria, Arunawe Mithika Linturi na Kipchumba Murkomen nĩ amwe a maminista arĩa mũingĩ wa bũrũri na makĩria mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z marakoretwo magĩthingĩrĩria president ameherie wabici-inĩ na wĩigĩrĩrĩki wao ũgĩkĩrĩrwo nganja. Kũbunjwo kwa ndudu ya maminista nĩ kwehereirie a Kenya amwe a maminista arĩa maroĩkaine na gwĩthũnũrĩra mũingĩ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩire mũingĩ wa bũrũri na makĩria mbeũ njĩthĩ gũthingĩrĩria mogarũrũku matabanio thirikari-inĩ. A few commitments that I've already. Wa mbere nĩ ũrĩa ũrarĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria, ũrĩa kaingĩ ũraririkanagia mũingĩ wa bũrũri Federa Tigacibũ makĩria magongona-inĩ marĩa ateti matararekagwo marie mũno. Ũratuĩkire mũndũ mũnene rĩu ndikagĩrio kanua ndĩ mũndũ na Federa Tigacibũ my friend. Sasa ukishinda kutoka asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchipe kisima yako. Kuria arakoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ akĩmwĩtaga mũthamaki wa mathĩra thutha wake kwendekithia mũtaratara mwerũ wa ũigai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ wa one man one vote one shilling. Kaũ na hĩndĩ ndethaga kura tura rĩrĩa mũno wa kairi gũcire mwahete kura ni ciarĩ kĩndũ 70 nginya 80 ũguo na rĩrĩa muoyo naga ndikĩhĩnjĩte arĩa ikagio naga heho igwaga atĩ andũ gũkũ maigire mathure mũndũ etagwo Jago atĩ nĩwe wa hahao ake mwathani nĩwe ũ ũmũthĩ Jago no makandania oragaga na niĩ na Federa tondũ Ngai etagwo kĩ etagwo Ngai. Ũngĩ nĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi makĩria thutha wa arĩmi kũheo bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro rungu rwa mũtaratara wa bataraitha ya raithi ĩrĩa ĩraheanwo nĩ thirikari na thutha wa gũthingĩrĩrio makĩria nĩ mũingĩ wa bũrũri akiuga arĩmi maraheagwo ndawa ya gũthondeka tĩri. It's not the fertilizer per se. I'm told it's a soil conditioner
that they have distributed through our NCPB network. Oge ni minister wa ugima mwega wa mwiri Susan Nakhumicha kumana na uria akoretwo akiramata migomo ya arigitani na arigitani ya gikiro kia internship. Mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku Nakhumicha nĩ okereirwo mũno thutha wa kũruta mũkana wa gũthamia OCS wa ceceni ya borithi ya Matisi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Azimio ona gũtuĩka tiwe minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ kana mũnene wa borithi. Ninatoa amri, county commandant, waziri amesema kufikia kesho jioni OCS wa Matisi yakuwa ameondoka. Minister wa ukui na mafarafara Kipchumba Murkomen akoretwo na akiagiũkĩrĩrwo kumana na mũtũrĩre wake wa gĩkĩro kĩa igũrũ na kwĩhumba indo cia goro wa Kenya magĩkwĩra kĩhumo kĩa ũtonga wake nĩ ungumania. Belt 40, 50. Never belt 50,000. Well, I want to be honest with you, yes. Okay. If we do the quick math, for example, of this expensive watch, then the belt ya 50,000 to 950, then tucheze na viatu. Umesema viatu ni 80. Yeah. Let's round it off to 100. Yeah. So let's say 1.1 something. Yeah. Someone can leave the house anatembea hivi. Yeah. Unajua kutoka juu mpaka chini, amebaki kitu kama 1.5 because bado hesabu shati uvai yote safari moja. We ujui. Kufutwo kwa Murkomen noho nĩ kũmũtũngĩtie igũtha rĩngĩ kuona acagũrĩtwo ta Senator wa Elgeyo Marakwet na rĩu gĩturwa kĩu kĩrĩ na Senator William Kipsang. Angĩ arĩa macagũrĩtwo iturwa-inĩ cia gĩũteti nĩ ũrĩa ũrarĩ Minister wa mĩgũnda Alice Wahome, ũrĩa wacagũrĩtwo ta mũmbunge wa Kandara na Aden Duale ũrĩa wacagũrĩtwo ta mũmbunge wa Garissa Town no agĩtiga gĩturwa kĩu nĩguo atuĩke Minister wa ũgitĩri wa bũrũri. Kule nyuma, wale watu ambao hawana kazi huko nyuma, hebu nione kwa mkono. Mwirori mwende acio nĩ amwe a minister arĩa mararĩ ho thirikari-inĩ no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩkirie gũcenjio na rĩu kana marĩkia kũbutwo na rĩu tũgweterera mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akorwo akĩanĩrĩra ndudu yake ya minister ĩrĩa augĩte gũkorwo ĩrĩ ya thirikari ya ũrũmwe wa kĩbũrũri. Na tũranyitanĩra thĩinĩ wa studio cia Kameme TV na Kimani Mwangi nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Tũmũreke hihi na njĩra nguhĩ maũndũ maria makorirwo makihanika umuthi megukorwo makiroria bũrũri na mwena ũrĩkũ. Na karibu sana kwa Kameme TV. Ngatho nyingĩ kuona Kimani nĩ ũndũ nĩ njoroge wa Kimani. Yes. So ndekire thoguo. La direge. Hihi kũringana nawe kũbunjwo kwa mandudu ya minister harĩ we ũragũtaũra na njĩra ihana atĩa? Nĩ andũ aingĩ maraugaga hihi ona no korwo nĩ gũcenjio megũcenjio na ti aingĩ megũcenjio no ũmũthĩ mainũka othe tiga mũcaria. President reke tuge nĩ ekire ũndũ wa bata mũno ku dissolve cabinet yake yothe tondũ nĩ njĩrĩga gũkorwo twĩna Maina na ngĩmwĩra president nĩ aheo kĩndũ twĩtaga blank check. Ũguo nĩ kwĩrwo ihũria kĩrĩa ũkwenda na ũcoke ũcaini ũthiĩ bengi cash nĩ ciaku. Ndarabatara gũconsult mũndũ na ndarabataraga kuheana explanation tondũ nĩ arakinyire handũ arerwo nĩ Kenyans arĩo mamũhete hinya wa gwathana ta mũtongoria wa bũrũri atĩ harĩa twakinya tũtiratwarana wega na no nginya woe makinya megemainie nĩguo ũhote kana tuone twĩna confidence ya wathani waku. Nĩ kinya rĩega nĩ kũrĩ andũ mareciragia kuhana ta mũndũ gũthaka mĩthako na andũ arĩa maramwetha rĩngĩ anjie kũgarũra andũ akĩmarutaga haha akĩmekĩraga haha no kuona atĩ ambire kũ-dissolve cabinet yothe na uga within ihinda inini nĩ egũcoka Constitute nĩ ũndũ mwega mũno. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩmũhoya nĩ atĩ incompetence wĩra-inĩ wa thirikari nĩ betrayal kũrĩ mũtongoria ũrĩa ũheanĩte wĩra tondũ interest nene ya mũtongoria wa bũrũri ekũrĩkia kwa ya ũtongoria nĩ ũrĩa egũikara gĩtĩ-inĩ kĩu tondũ ndũngĩhota gũtungatĩra mũingĩ ũtarĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ. Mũndũ wothe ũgwĩka ciĩko cigũtũma wĩikarĩri waku wa gĩtĩ kĩu ũkorwo wĩ mũtino-inĩ mũndũ ũcio nĩ gũkũgarũrũka na nĩ betrayal na ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũndũ mwega kũrĩ mũndũ ta ũcio tondũ tugaga wanaheo wĩra nĩ mũnene
interest ciaku ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo nĩ gũtũgĩrithia mũnene kũrĩ andũ arĩa mamuheire wĩra. Angĩkorwo ciĩko ciaku nĩ cia gũtũma mũnene waku ahanete kũiywo, kũmũhaka ndoro, kũmwagithia gĩtĩo, ũndũ agĩrĩirwo gũkorwo wĩ gaturwa kau ũhetwo ga gũtungatĩra mũingĩ. Rĩrĩa twambe tũikirie tũgĩcokereria rĩ, ũtwĩre thirikari ya Ndagĩtarĩ William Ruto ĩkoretwo ĩkũmithĩtio na njĩra nene makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ. Gĩko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ gĩkũmĩtheria maitho-inĩ ma Mũkenya ũrĩa ũratwĩrorera. Mwĩroreri mwende tũkwamba gũikĩrio hanini, no gũcamithia ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokeria nĩguo tũrike ndereti-inĩ makĩria tũkĩgerie kũrora ona hihi nĩ arĩkũ megũkorwo magĩcoka hihi harĩ ndundu ya aya makorirwo makĩbutwo mũthenya wa ũmũthĩ. Six laps to go. Can he produce his best form of the season and take the gold? Now the race is on. This Olympics, we're celebrating the gold in all of us. It is impossible to quantify the excitement at the moment. Stay connected to GoTV to watch our athletes go for gold in the Paris 2024 Olympics. Only on SuperSport. GoTV. Love it. Ndaciarirwo na wathe ndĩ mũnini. Kũrĩ andũ manyararĩte mũno andũ mena mawathe. Na kũrĩ andũ angĩ nao metha nyingĩ mũno. Wambe wĩtĩkĩre atĩ niĩ ndĩna wathe na nĩ wathe ũtagacenjia. Niĩ ndiĩrĩgagĩrĩra atĩ nĩ ngamera magũrũ. I am a living testimony. Njĩtagwo Martin wa Janet, thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩ tondũ kĩ ndĩkũrehagĩra ndungata ya Ngai. No ũkorwo ũrarĩo nĩ ũndũire na wĩ mũhonoku na nĩ wendete Ngai. Gĩthima kĩa muoyo nĩ kũhe mũndũ mwĩhoko. Sema nĩ ndĩone kĩekire. Ingĩhota kũmenya tondũ ndwari ĩno nĩ ndwari ya kĩmũ. Mwĩroreri mwende nĩ twacokereria na gĩtĩo kĩnene tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro tukwa ũmũthĩ na ona tũgĩthia na mũtambũrũko wa mohoro na mbere nĩ ndakorwo ndagũcamithia ndereti itu ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no ndĩrenda tũkorwo tũkĩamba kũhũgũkĩra rũgano rũmwe haha kuma mwena wa Mũrang'a na nĩ atĩ andũ atano nĩ makuire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire mĩaraho ya ũmũthĩ barabara-inĩ ya Keno gũthiĩ Mũrang'a. Mũtino ũyũ ũkuruhanirie ngari nini mũthemba wa Toyota Wish na turera ya gũkua mĩrigo. Na tũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a wa Mbũi wa Mwangi aratarĩria borithi mauma na ihinda iritũ makĩgirĩrĩria mũingĩ ũrĩa uma na marakara gũcina rori ĩyo ĩrĩa ĩrerĩkana nĩyo yuma na mahĩtia. Kũringana na arĩa monire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, ngari ĩmwe ya matatũ nĩyo ĩcũngĩrĩire mũtino ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ĩcamũkire kuma rũtere-inĩ rwa barabara. Gũkũ nayo turera ĩrĩa ĩkũgeragia kũmĩũrĩra ĩgũthire ngari ĩno nini ĩrĩa kumĩte mwena wa Kabati yerekeire mathiko mwena wa Mũrang'a. Wiki igĩrĩ tathiru he mũthuri aringĩirwo haha wa nduthi aha nginya na ndatuĩkĩte ngingo. Ũmũthĩ nĩ kwaringwo andũ atano haha erĩ nĩ mathiĩ thibitarĩ. Mũthuri wakwa akuĩrĩire haha ndauga atĩrĩrĩ tũtigũcoka kũruga mũcere wa mathiko rĩngĩ ceci nĩ kwega. Orania ndanahĩtio kũringwo nĩ ngari baya no tũrenda twĩkĩrĩrwo bambu. Andũ aya marathire marahĩtũkia finance bill na kũu thaa ici nĩ ithuĩ tũrangiĩka gũkũ maratũingatire Nairobi rĩu tũkũmakora nginya kwao. Haha makuĩrĩire mũno andũ aingĩ wiki ĩyo ĩngĩ na wiki ĩno hakuĩrĩire mũthuri ũngĩ haha na nduthi na ngui ici cia thigari cirũgamaga o mũthenya. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde DCC wa Maragwa Gĩtonga Murungi augĩte ngari ĩno nini yuma na andũ mũgwanja kwa sababu ya ile ajali ambayo imeweza kutendeka sehemu hii na tukaweza kuwapoteza watu watano. Tusikizane tu,
Wale ambao tumeweza kudhibitisha mpaka saizi ni 5, ingawa kuna ripoti zingine ambazo zinasema kwamba wanaweza kuwa ni 8. Tutaenda kudhibitisha. Sawa sawa? Ndio. Tumepokea pia malalamiko kutoka kwa wananchi wa sehemu hii wakisema kwamba kwa muda wamekuwa kiomba kwamba wawekewe bumps sehemu hii. Borithi mauma na ihinda iritu kurigiriria muigi uria uma na matuko ya gucina rori ino makiuga maturite mahoete gwikirirwo bumps handu haha twekira tha ici bump iria turenda cia tiri ri okone makuruta ri rucio moke mekire cio cia mai. DCC Gitonga kuhitukira miario na Engineer Francis Kimata uria rugamirire ruhonge rwa Kenha Mount Kenya Region niereire muigi ati bumps ni cigwikirwo orio na hau muigi wetikira kuhingura barabara. Tunasema kwamba vile wananchi wanasema kwamba lazima bumps ziwekwe, zitawekwa sawa sawa, lakini sasa diposa bumps ziweze kuwekwa lazima tuleta engineers hapa, ndio wakiigua kama wagunyana niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyakohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Mwirori mwende tukanyitanira na family ciaria makwiriire mutino-ini ucio tukaoraia Ngai atuike wa kumomiriria na waria maguthukirio thibitari magithie na mbere na kuhona na aria maratwarithia ngari tukorwo no baciriri niguo gwithema mitino miingi iri hanikaga barabara-ini citu ni mitino ingigiririka. Tugicokereria thiini wa studio ndire wiki twina Kimani wa Mwangi, uyu ni mutaaramu wa maundu ma giuteti. Turarora mogaruruku maria makorirwo makihanika muthenya wa umuthi na tutanaikiria ni ndakorwo ndamuria ni gukoretwo na mirurungano ciumia 2 kirumaniriro nekenda kuhambirira kiumia gia gatatu. Hihi mirurungano ino riu ni guthira rumena ruria rurariho na kunyenywo gwa thirikari ya Kenya Kwanza ni gwakinya muthia? Wa mbere ni wega kwira andu mutongoria ndarumagwo. Athuri nitugaga muthuri ndahuragwo ari thi. Na ungira mundu maundu maria ukwenda eke na wone na wendi wa kumeka. Uge ni ati mundu ni aheagwo ihinda. Yes. Na ugakiona areka maundu maya na njira iriku. Andu aya nini ni meriga kwira president maundu maria marendeke. Na ni kuri maria ambire na ageta press conference akiuga ni kunina budget ya first na second lady. Agicoka akiuga ni kunina parastato 47. Agicoka akiuga ni gukinya makinya maria twitaga austerity measure thirikari-ini gutigirira uhuthiri wa mbeca na maundu matari ma bata muno ni mekunyiha. Na riu ni acoka etikira ritana ringi ria andu ria kubunja cabinet yake ni undu wa goodwill yo ahete andu gitio ni kumuhe ihinda muone andu aria gutwikirira cabinet iria gucagura na maundu maya mangi tandu ni acokire uga no kuri makinye guthia kinyite uria matuko marathie mathiete undu uria uri wa bata riu kuri mbeu nini ni kumuhe ihinda ria guthia gikaga maundu maria ekitete na no wega ningi ona gukimera ni mageretie gutukinyia haria tukinyite na tutikwenda matige no nitukuga mathie makiheaga mutongoria ihinda ria gwika maundu tandu maundu mangi utarabangite gwika ti maundu ungihota gukira na wike na ihinda rimwe. Maundu mangi ni megubatara ringi uheo kahinda kaigana ona kuguo ni mamuhe ihinda no mathingiririe maundu maria mothe makoretwo makiendeke ate athie agikaga o kahora. Koguo giko giki giki tikeiganu kumutheria maitho-ini ma muingi ne tuge negeretie tandu watho wa IBC ni arauhitukirie. Koguo anytime IBC ni gutwika reconstituted uguo andu marendaga na andu marakiugite ni marenda uguo muno niguo andu aria mekuigua no mahote kuricall mumbunge wao ni undu wa ciko iria koretwo agika itaramakenia gukorwo na IBC igikate ingihota maundu ta macio. Ringi mutongoria wa bururi no ende kuruta cabinet kuri andu amwe mari bunge na no mari ringi angikiruta mundu bunge mutwe cabinet niguo kugia na by election tandu ndungikiruta mawira meri ma thirikari. So no wega
no nä mamuhe mahinda ma gå thiä agä kaga maå ndå marä kå maå ndå manake president no wega kå mwä ra atä na kå må ririkanio rä ngä nä ahetwo kanya ga kwä redeem na kuonia andå no nä å rä a mwacagå rä te tandå reke tuge it is fair kuga atä bå rå ri ndå koretwo å gä thiä å ru å guo andå makoretwo makä enda gwä ka atä kåhanania tiga nä atongoria tå rarä nao maratå nyerekia ta Moses Kuria no igwo rä kwaria na maundu ta macio ma gå tå turia ngoro ukona mundu ta Mithikari Nturi cabinet thutha wa guhe aciari aitũ na andũ arĩa marĩmaga fertilizer ĩtakinyanĩirie ithimi maundu ta macio no maraturaga ukaigua ta rĩu ta CS Bore andũ matirakoretwo mamenya nĩ aretĩtie nĩ araclaimĩte mileage ya milioni 43 ya mwaka ũmwe waro andũ aya ukona andũ aya rĩ ti munene marateithia acha mundu ta MP uria tũrega kuona agĩthiĩ kũheana harambe ya milioni 20 na maundu mangĩ marekwo kona maundu maya nĩmo maraturĩtie andũ makaga kuona maundu marĩa president agwetire atĩ bei ya maguta nĩ thiĩte thĩ na ikĩra inene na nĩguo bei ya irio nĩ koretwo ĩgĩthiĩ thĩ inflation rita rĩa mũico twarĩ na inflation ĩrĩa twĩnayo Kenya kwarĩ 2018 covid ĩtanoka nĩyo yakuhĩrĩirie tondũ hĩndĩ ĩyo yarĩ 4.9 rita rĩrĩ twĩna inflation ya 4.6 na nĩ wega kuga nĩ rakinyĩte 7 koguo bei cia indo nĩ ithiĩte ikĩgwaga ciringi no ririkane nĩ harĩ hĩndĩ yacenjanagio na ndora ĩmwe kauma ciringi 165 ũmũthĩ ndora ĩracenjanio na ciringi ya Kenya ndora ĩmwe ĩrĩ ciringi 170 127 turuma ĩmwe kana igĩrĩ koguo bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ stabilizate kuma ũrĩa warĩ mwaka wa 2023 no atongoria aya magakorwo ciĩko ciao nĩ cikoretwo igĩtũturia ngoro andũ makaihũrwo nĩ marakara finance bill andũ nĩ merire ambunge tũtikũmĩenda no ukona mbunge makĩhũra gĩthũri makĩũria nĩ atĩa tũngĩka in fact angĩ mahetũkagia na magatwĩkĩra Facebook nĩ mahetũkia twĩke ũrĩa tũkwenda koguo nĩ maratũmire mũnene kinya harĩa kitete irima rĩrĩa koguo rĩu nake kanyaga kahetwo rĩ nĩ redeem onie Kenyans atĩ nowe ũrĩa twacagũrire twĩrĩgĩrĩire mũtũrĩre witũ nĩ ũkagĩrĩra nĩ ũndũ twamũhe gĩtũrwa akĩbuja ndudi yake ya maminista ni atigirie mheshimiwa Rigathi wa Gachagua munini wake na ni tondu gigatiba ndangĩhota kũmũbuta mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo no acoka atigia Musalia Mudavadi ũrĩa nĩwe prime cabinet secretary na minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri hihi gĩtũmi gĩa gũtigia Musalia nĩ kĩrĩkũ Musalia Mudavadi nĩ minister special na njĩra ya atĩ no na gĩturwa gĩake gĩgũtigia na nĩ sorry nĩ unconstitutional gĩturwa gĩake nĩ unconstitutional tondũ no wega tukiuge ti unconstitutional tondũ gũtirĩ taitwa hetwo ĩkĩranĩtie na ũrĩa katiba yugĩte cabinet yagĩrĩirwo gũtuĩka constituted na nĩkĩo matimwĩtaga prime minister mamwĩtaga prime cabinet tondũ president nĩ ahetwo rũtha rwa gũcagũra cabinet approve nĩ mbunge ĩheo wĩra na nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo executive orders iria president communicateaga decision ciake through akamĩandĩka akauga nĩ executive order number 1 na hũthĩrire executive order gũthondeka gĩturwo gĩa prime cabinet na agĩcoka tondũ prime cabinet ti cabinet ĩũĩkaine nĩ wĩra ũrĩkũ ĩraruta nĩkĩo amũnyitithanirie akĩmũtua nowe minister wa foreign affairs nĩguo no ngorwo rĩ minister mũnene kũrĩ arĩa angĩ ũkorwo nawe wĩna wĩra ũrĩa ũreka atĩa ũraruta no nĩ wega kuga atĩ Musalia Mudavadi gĩtĩ gĩkĩ ndaheirwo ũguo kĩarĩ negotiated seat nĩ gĩtĩ kĩikarĩirwo thĩ magacira atĩ we nĩwe mũndũ wa gatatũ nene thirikari-inĩ harĩ executive ya president noguo kona ndiko report nĩ hetũke na ĩthiĩ referendum nĩ hetũke Musalia Mudavadi nĩ wongere constitutional prime minister no rĩu tondũ na ndiko report ĩrahetũkio na atuĩke assented ndĩrĩrathondeka watho ũrĩa ũgũthiĩ referendum nĩguo gĩturwa ta gĩkĩ gĩthondekwo kĩ watho rĩ no wega na no gĩtĩo mũndũ mwagĩte na mũgaikara thĩ na mũgacira tũngĩgathondeka gĩturwa gĩa prime minister nĩ gĩa kure no wega gwĩka atĩa o ta ũrĩa
kwina agreement na igacoke kabako ne watho ati ndungifuta deputy president ne hari kindu nakio ningi utatini ne tugaga ona ruciu ri okuo na ngikorwo ni mwacirite na mundu no kimuhe giturwo gia prime cabinet secretary ni undu wa guguteithia guteithitie ringi gwetha kura kundu kunari ngucia nikio president aronire atige gucina bridge ciothe tandu ona ruciu no gegate no gafatara gucoka western tandu makamuria wetwa kuhe kura na watu irira gite gia prime cabinet wathire ugikate ugihuthira mweke ugituthiora ukigata ngina mundu witu kuguo tandu ruciu ruri ho nikio kuona gikaciko ta iriku ta icio yes turi hau ri hari na minister Alice Wahome arare wa migunda ari mubunge wa Kandara Aden Duale ari mubunge wa kuria Garissa town mundu gitwo Kipchumba Murkomen ari senator wa Elgeyo Marakwet ni makiguithanirie na ithuĩ nĩtũkwehera iturwa-inĩ citũ nawe ũtũhe iturwa icio nĩ ciathingirwo what next for them you see siasa nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ twĩtaga horse trading nĩ gũikara thĩ tũkorania wandunya gĩkĩ ũkũheke na ngwiciria uria guguthii na mbere ni ati angikorwo ni ndacaguritwo ni andu na ndirari na kanya ga gutungatira andu acio miaka 5 giturwo-ini kiria mahete na ihinda ni ria kinya wa dissolve cabinet yothe Alice Wahome gutire mahitia manene tuyekite no hatarwo ringi ndaronekaga muno tondu wira wa thirikari competence ni kuoneka ugika muno na kuiguika no korwo ndoronekana nduraiguika no ningi Alice ndari na ihitia nyitetwo ria corruption ndari na ciekwa koretwo igika cia guconorithia munene wake o hamwe na Duale tondu Duale no rakiri wa defense na gutikiri undu munene Duale angirwekite Murkomen akiri na to maundu arecukirwo twa kuonekana thaa cia goro iratu cia goro ati gutuika gia githi uguo na bara muthuri ucio akirita makiria ma milioni 1 muthenya umwe na gugakiriga wiro wa heo no guo kiri na mbeca iriku no guo agituma wike maundu maya mothe no ni undu wa gukorwo andu aya no wa matunyukithirie ite macaguritwo ri munene no eke na andu aya kindu gitagwo horse trading no ere ringi Alice ni ngugucokia na ona ndaga gukwe giturwo kia migunda ringi ni ngukuhe CS ingi tondu tikuga andu aya othe cabinet ya dissolve gutire mundu ugucoka nigu kurio mare gucoka tondu mundu ta Kithure Kindiki mahitia make marakire mariku muthuri ucio ne aronekaga kio giake gia kuruta wira na ndari na cieko arari na cio cigutuma aconorithie office yake kana aconorithie munene wake riu mundu to cio ri ona ngikidissolve cabinet ingi mari mahitia make makiri mariku kugo rigi kiri constitute andu tacio no macokio ningi munene ni ari aratake o mundu ni ari murata wake akuaga nake ni ukuona mundu ta Chelugui ni ukuona mundu ta Chilchil andu aya atari ungikona uririkane Chilchil niwe ni expert wa IT niwe watigirire atoraga IBC ni expert wa ithurano atoraga IBC utukona muthenya atigagirira gutiri undu wa munene wake ate wathuka ni undu wa maundu ta macio na kwihokeka kuria kuretwo hokekete nakuo ni president wata kuona president akiuga uyu ni ngukua nake niguo mwethera handu tondu ni murata wakwa ki wa hakuhi mundu ta Chelugui no ririkane hari cabinet ya Uhuru yothe Chelugui no wacokire wira right ni undu ni murata wa president na ningi Chelugui tiga oguo turauga tutikoretwo tukimuona kana tukimuigua muno no ningi tutiri no cuke wake twinake umuigie kana ati ministry yake tukaigua na irari na scandal Chilchil na ministry ya energy ni koretwo na maundu maingi na no wega gukiuga ministry yo ningi no nene na ina maundu maingi mangigituma ningi andu mekete tondu thitima no ho turi kihinyirwo government to government deal ya maguta no irari government no ho yari na riu no akigua ni nyamu ya kiringina na president thini wayo kugo maundu mangi ona makuhaka ndoro ni maundu tungiuga twita andu ni understandable tondu no nginya mekwo ndira turore rumwe no ngima riri thirikari ĩrĩa wathondekwo rĩu nĩ ya ũrũmwe wa kĩbũrũri na nĩ kũrerĩkana ciama cia gĩũteti nĩ cinengeretwo mĩeke kũringana hihi na ũritũ wa ciama na tũkĩaria haha Kenya nao nĩ maraugire gatiba yugĩte no tũkorwo na maminista gatagatĩ ga 14 na 22 na koguo mekwenda ya 14 nĩguo tũnyihie wĩitangi andũ arĩa ũra expect megũkorwo makĩingĩra thirikari-inĩ nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ makũhe iturwa cia maminista ũkĩririkana Gen Z na Kenya nĩ marakorirwo
makiuga cabinet ino ya futwo ndirari nginya na professionalism. Wa mbere undu uria tungiuga ni ati kindu kiria tungihoya munene ni ati andu aya ndamandikaga wira ni undu wa kwenda amandikaga wira matutungatire ithuĩ tũrĩ ta andũ. Right? Yes. Na tigitio gutuhe mundu atutungatire mundu tuwi ndari na qualification na ndari na wigiririku wa gukorwo egiturwa-ini kiu. Mithikari nturi tukimuhe wira kana akiheo wira ni president ni oikaine ari na macira makiria ma 10 igoti-ini. Macira mangi ni macira tungita ni crime in nature. Ni macira ma ati ko ni athire na cira ogithira ni cira ongituma mundu ohwo makiria ma mieri 6 ni undu ni cira wena crime thiini waguo tandu riria wathitangirwo forgery is crime. Ma mangi no makorwo ni civil no ni kuri macira ari namo makiria ma 3 crime. Na gutiri hindu ngioya mundu to cio muhe wira uhete gitio andu aria magucagurire. Kugo no tumwihoe na tini wendi witu twita Kenya a correct mistake yake ya gutucagurira andu tuonire right kuma kiambiriria ati andu acio matire na competence. Mutongoria uria wari ho Uhuru Kenyatta ni ari na huthira ya gutucagurira andu ngina tungieganiire ni undu wa wira uria andu acio mekaga ate. Angikono urikane atongoria ta Mutahi wa Kagwe uria ma manage COVID igitirifu kiu giothe. For the first time ni twakoragwo na mundu kwa thirikari uratuhe uhoro ati ni twiciye kinya thaa 10 Mutahi wa Kagwe ni ariumira atore kurakwire andu igana ni andu igana tura discharge ni andu igana mararwarire gwenda mwike atia magituhe confidence ya go through on a COVID. Riu tureyuragia atiriri COVID ingicoka na kumincha ni atia ngika na arrogance yake akwira ndagitari ati CBA ne maratathi. Turi hau ndirero mathaa maitu ni guthira marathira ri na ndagika nini ri ni tuonire President Uhuru Kenyatta 2013 agicagura cabinet very professional ya andu maumite mawira-ini manene tugithia ri gituika andu aya no mathema ko manage thirikari ni maundu political tukigiria heshima Mwangi wa Kĩũnjũrĩ gatagati-ini. Riu ni tuoka President William Ruto arambiririe cabinet yake no tuge irare 90% political. Riu ni tugeretie political ekaremere iki ni tugeretie mwana uyu ngikarema tukurora nako ni ati tigona na respect na gucoka wega ni gutukania ni kuri ministry ongenengera muteti no na muteti ti kuga ati muteti ti muthomu kuri rateti athomu muno ona matacagũrĩtwo ite-ini no ugakora mundu ena degree ciake 2 na degree ciake 3 ni akoretwo ari muteti ena ugi na experience andu tacio no magũteithie tandu ni mekuhota kugwa mwena wa kuruta wira na performance na bado ku manage andu no mekuhota tandu wira uyu wa muingi ni ukwenda mundu ra manage expectation cia andu na mundu rahota kuruta wira uria kwagiriire na no wega kurehe andu aria ni purely professionals. Mundu ukoretwo na experience ya kuruta wira ta corporate world mundu ungeheo ministry ahota kumitwara na mbere wega ni kumatukania wa matukania utigirire ati andu aya ongoro ni minister na PS wake ugatigire ati ni kuri mundu umwe ungehota kurora na mwena uyu no ungehota kurora na mwena uyu ugakorwo expectation cia andu na manage public expectations in iramitwo as well as performance tandu ndũngĩkĩgĩa ningĩ thirikari ya wanasiasa ingĩ kaingĩ nĩ mokaga kũguciana kwao na wandu wa professional ni megutiganĩria andu muno mundu atuike no performance muno na ndari shughuli na manage expectations cia muingi. Tukirikia ciugo igiri ciaku cia mwisho hiyo kuga wa mbere ni kwira President Heko ni undu woguo wikire na tumwire akinyire hau na thie agitukinyagira makinya maya muno ti ati ni undu ni arathingiririo ni ati niguo undu uria kwagiriire ni tukwenda arore public service yake Parastato nerekire wega ni gutuninira 43 no presidential task force ya 2014 yaugite manine 75 na makiongerera ingi 87 kugo magirirwo gutuninira 162 kugo tukwenda mathie magicinyihagia public service mathie makimiroraga iri constitute wega andu aria mena fake papers mamenyo wao maigatwo
andå arä a mangä korwo tandå yagä rwo korwo 70% technical 30% staff ärorwo nä guo ä gä korwo ä kä rä na kä rä a mä cara ya andå aya tandå nä mä nene må no no wega ona mathiä ngina na pay cuts na må no corruption. Haya, he må ndå roria atä corruption tandå corruption nä guo thä na å rä a monetwe mwä roreri areyå ria arä harä arä maminista nä mabutwo wä ra gwä kanyamå må ndå anengeragwo akä ka nä å ndå wa gå tungatä ra bå rå ri kana må ndå athiaga na karä a aratuä rä te. Minister, by the way, matiri contract per se. Wira waku heagwo at the whim of the president na no agufuta any time wangenda no muruta nake wira miaka 5 no ndere gratuity ati ukiuma ni kuri kindu kaheo mushara uria urutagwo ucio niguo mushara wa uria mundu ahingire wabici umuthi wira ukoragwo na kurihwo ni wira wa contract ukiuga twari na contract ya miaka 5 ndina thira na ni wa dunya kindi he mbeca cia miaka ria ratigarite thengio muno mwirori mwende ucio ni Kimani Mwangi ni muthathauri wa maundu ma giuteti agituteithirie gutaukwo maria mahanika muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira guka na riu ndirenda tuingire kiharo-ini tuhitukire kuo tuone maundu mahana atia na riboti imwe tu na ni ati timu ya Kenya ya ihenya ria mita 800 mwena wa iritu no ithiete na mbere na mehaririria mayo kiaro-ini kia Nyayo Stadium mbere ya kunyita itemi ihenya-ini macindano-ini ma mwaka uyu ma Olympics bururi-ini wa Faranja. Timu ino iria iri na ateng'eri atatu ikaingira kiharo-ini tariki 2 mweri turorete raundi ya mbere ya ihenya riri. Mwandiki witu Ng'ang'a wa Nyoka bini wa gutuhaririirie mbica ino na ginyanagia hau mwiroreri mwende niho tugukorwo tugitiriera mutamburuko wa mohoro tuko wa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo cagurite Kameme TV. Uyu ni muthigi wa ruriri nditagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ya ciiko Manyambura wa Musha ugie no tuko mwega Ngai akurathime. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675#.